Aikĩria andũ atatũ mwaki-inĩ, narĩo irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwanjomorire Motoka-inĩ, motoka warĩ kũndũ waro-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, O ta ithuĩ twarĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtwonokie ũrĩa twonokagia ũũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho we ũtoĩ. Theria merirĩria ma ngoro citũ no ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithuothe tuge ritania ĩrĩa nguhĩ, Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre tha, Kristo mũiguĩre tha, Kristo mũiguĩre tha, Kristo Mũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre. Andũ othe meha tũrũgame na igũrũ tuge kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ. Nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca. Ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũtuĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra canda nĩ ũndũ wa mwaga waku mũnene. We Mwathani Ngai, mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we wĩragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We wĩragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikara guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Nĩ tũhoe Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa wakire kanitha wake igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu gĩa atũmwo na anabii, nake Jesu Kristo agĩtuĩka ihiga inene rĩa koine, twakũhoya tuohanio hamwe na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe naye na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe tene na tene. Somo la kwanza na la pili. Ithoma rĩa mbere. Mwathani, we nĩwe ũtũũro, we nĩwe ũtũũraga wĩ gĩtũũro, gĩtuĩro gitũ. Mbere ya ũtanomba irĩma, ũtanathondeka thĩ, we warĩ Ngai mũtũũra muoyo, na ũgũtũũra wĩ Ngai nginya tene na tene. Wĩra, wĩraga mũndũ acoke o rũkũngũ-inĩ, ũmũgarũraga agatuĩka o rũkũngũ. Harĩ we-rĩ, mĩaka ngiri no ta mũthenya ũmwe, no ta mũthenya wa ira ũguo ũrahĩtũkire, no ta ihinda ikuhĩ rĩa ituanĩra rĩa ũtukũ. Ũtũhataga ta ũrĩa mĩiyũro wa maĩ ũhataga, tũthiraga ta ihenya o ta kĩhoto. Tũhana ta nyeki ĩrĩa ĩringũraga rũcinĩ, ĩgakũra na Ĩgakũra ĩkarura wega, hwaĩ-inĩ ĩgacoka ĩkahoha ĩkoma. Ithuĩ-rĩ, nĩ kũninwo tũraninwo nĩ mang'ũrĩ maku, marũrũ maku nĩ gũtũruohia maratũrohia. Waganu witũ ũũigĩte o mbere yaku, mehia maitũ marĩa tũhĩtĩtie ũmaigĩte o harĩa ũngĩmona. Ũtũũro witũ nĩ kũninwo ũraninwo nĩ marakara maku, ũrathira o ta ihumũka. Ũtũũro witũ wa gũkũ thĩ nĩ mĩaka 70 kana mĩaka 80, tũngĩkorwo tũrĩ na hinya, no rĩrĩ, kĩrĩa itũrehagĩra no mathĩna na kĩeha. Ũtũũro ũthiraga na ihenya, na ithuĩ tũgathiĩ tũkabuĩria. Nũũ ũĩ mang'ũrĩ maku maigana atĩa, na akamenya marũrũ maku, nĩguo akũhe gĩtĩo kĩrĩa wagĩrĩire kũheo? Tuonie ũrĩa ũtũũro witũ wĩ mũkuhĩ, nĩguo tũhĩge. Tuonie ũrĩa ũtũũro witũ wĩ mũkuhĩ, nĩguo tũhĩge. Ũgũikara ũrakarĩte nginya rĩ, Mwathani? Tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku. Tũhũnagie ũtugi waku rũcinĩ o rũcinĩ, nĩguo tũkenage na tũgacanjamũka matukũ maitũ mothe. Tũkenie matukũ o ta marĩa ũtũnyarirĩte, na mĩaka o ta ĩrĩa tuonete mathĩna. Reke ithuĩ ndungata ciaku tuone ciĩko ciaku cia hinya, nacio njiarwa citũ cione hinya waku mũnene. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ, ũrotũteithagia kũhootana maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrĩkaga. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa mbere. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu rĩrogocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Danieli, Danieli 12, twambĩrĩrie hau 1. Danieli 12, twambĩrĩrie hau 1. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Mikaeli, mũnene ũrĩa ũgitagĩra andũ anyu, nĩakarahũka, na gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yoneka ĩngĩ tayo kuma rĩrĩa andũ mambĩrĩirie gũtuĩka ndũrĩrĩ nginya hĩndĩ ĩyo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ anyu makahonokio, mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa arĩa makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio, amwe mariũkĩre muoyo muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nao arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũũre marĩ amene tene na tene. Arĩa ogĩ magacangarara ta ũtheri wa igũrũ, nao arĩa macokagia andũ njĩra-inĩ cia ũthingu magakenga ta njata tene na tene. No we Danieli, hinga ibuku na ũhũre mũhũri ciugo icio nyandĩke ibuku-inĩ rĩu rĩa gĩkũnjo, nginya rĩrĩa ithirĩro rĩgakinya, amu andũ aingĩ nĩ makorũraga kũndũ na kũndũ nĩguo mongerere ũmenyo. Thutha wa maũndũ macio, niĩ Danieli ngĩrora, ngĩona hau mbere yakwa harũngiĩ andũ aingĩ angĩ erĩ, ũmwe wao arũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũyũ wa rũĩ, nake ũcio ũngĩ Akarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ũmwe wao akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warũgamĩte igũrũ rĩa maĩ ma rũĩ, akĩmũũria atĩrĩ, maũndũ macio ma kũgegania megũikara ihinda rĩigana atĩa magĩgahinga? Ithoma ritũ rĩgũkinya hau, na Mwathani arathime ciugo ciake theru. Ugai nĩ wega kũrĩ Ngai. Tusimame kwa miguu yetu ndio tupate somo letu la Injili. Tuheo rwimbo. Somo letu la Injili kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 11, tuanzie mstari wa 35. Yohana Mutheru 11 turutie 35. Nake Kristo agiita maithori. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, ithuothe tuge nĩ wega kũrĩ Ngai. Jehova Mwathani kumo kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgoci rũgũcokerera, ĩĩ ngumo na ũgoci rũgũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Baba, ngumo Ngumo na ũgoci rũgũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgoci rũgũcokerera, ngumo na ũgoci rũgũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci rũgũcokerera. Ĩmanyita Mwathani na makĩmũraga. Ĩ mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuo na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgoci rũgũcokerera, Baba, ngumo na ũgoci rũgũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci rũgũcokerera. Nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane, na mbura yure o nginya yenje mĩtaro, ndingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka. Ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona, niĩ nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Gũtonya Jerusalemu, nĩngwĩyaũra gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu. Ena mĩrigo mĩritũ no ĩkũhotwo. Amen, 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 amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Amũkĩra we Roho Mũtheru itega rĩtũ rakũrutĩra tũkĩririkana gũkua na kwambata kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na tondũ wa gĩtĩo kĩa mũirĩtu na atheru othe, nĩgetha rĩgũkenie ũndũ wa ũkumio wao, na ithuĩ nĩ ũndũ wa arĩa tũkũririkana gũkũ thĩ matwathanĩre kũu igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Oyai arĩ na a ithe witũ, nĩgeitha itega rĩrĩ na rĩakwa na rĩanyu rĩtĩkwo nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Mwathani amũkĩra igongona rĩa gũkũgatha narĩo na ũkumia rĩtwa rĩaku. Nĩ tũhoere kanitha wa Kristo o ta ũrĩa ũtariĩ. Ngai mũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa atũmwo ake nĩ atuonirie kũhoya. Nĩ twakũha Mwathani rathime kanitha waku na roho waku wa ma, ũikare na ngwatanĩro na ũgacĩru. Twakũhoya atĩ arĩa othe moimbũraga rĩtwa rĩaku rĩtheru metĩkĩre ũhoro waku mũtheru, metĩkĩre